tuge okonita Saturday thaa 11 ri ndugicoka ukanyita ringi mande wa karora ri mande wa karora agatinda agetiranĩtie na indo getiranagia na indo na gatirana guikara thi gatinda agetiranĩtie Tuesday niguo gaikaraga thi na no nduka cia M-Pesa uri ikoragwo cie nini Tuesday ati niguo gaikaraga thi Wednesday niguo kambagia kwaria na andu Thursday kakari kaba gakore karubi ke fresh ni eteraini kamechangamka kari gigike mararia atiriri weekend kira mekire ri andu aya nini makirire makiona atiriri hena andu meho marenda atariwa iritu acio makoro ku nduka icio cia mbeca ri niguo hari andu mathiaga ku uguo aya arumeri mathi mundu kuringana na uria hiya kirutangaga mbeca akigaga ri ringiri customer handu ri magatura ndugu ati no gaikirie no aikie bia amwire njikirira kana ne kumutigira amwire njikirira riu andu acio macoka macemania weekend na uri maikara haria maikara ati nikuga ati niguikara giikaro ri ni mekumagurira muno tondu ore ne akiwe mwikiriria wa mbeca ona mucenjaniria wa mbeca no ndigwiciria ndirena tari njohi tondu amara ni njohi maranywa nginya ndawa ici zingi wanjirite taru ino ikira kwa kiromo itagwo kupel ona cio maniaga airetu acio no gakora nginya mararia mira nginya mira o airetu acio no ikiria mareka ni matikunywa njohi ici nyuci menyerete ati agawaini kana ki makunywa ici itagwo spirits hard stuff angi ni ukuririkana tuonete handu mame mood ya harukire yaganite mwaki mumero-ini ati mundu ucio nginya njohi cio nduraranywa ri atinyuaga na ati gutukania na kindu mame kagira ngira tariu tere oguo ekamundu ati enda kunyua mwaki ngirathi ekamundu ngirathi yes mundu akanyua ekaingira ekirutaga mwaki na ugacoka na ni ndura umakagia biu ri tariu arajeria gake ni arakabutire ndamwira ona karikia mucungu ko ri gacoka gagathie kanitha-ini gakirandikithia haria akoinaga papio mwanake omwe gaturura akona gekega muno kumbe ni ngari ireketie mileage na gacokio thutha ta imagine akona gekega muno ni mwanake oyo arikiraga kauga ni ndi maka muno ni andu aria manyuaga njohi ni twaka uria mewana akoria ni kwanja ile njohi mai ni kwano koda kondirio kenywaga ni ndingi have you ever tasted alcohol ko Kenya ndi ona gikorio guo akaiga ai ni tamakatuni yo ya ndegire iri ni kata na hindi okari ukagwo thasti ni kunyokora kanyuite kari kikiuru na iretu aya by the no na ndi age ya miaka 22 gucoka na thi tondu makiandika gutuma wira tu 25 gucoka na thi mundu ukonaga by the way ona tita hari ona thauta gukwariria no wira wetara thuki asa macho ndaiagwo no ri waroro kona atiriri mundu ndi arathukia biashara tondu na ikoni biashara ta ici koragwo cici akuruta wira muhare mundu ra interact na customer no wanu ri customer egukiura na mundu ucio mwandikite hau we mwajiri hapo ai customer ni eguthie owe kora nginya kindu gita customer care yake very low kana ari kuigua ate wa muretereri ndirenda kuiga mbeca ukona ID yani ndare na kindu gita customer care ona hanini ati andu mongi araniriria nake ukona leta ID kari kikiuru na andu aya na wanake aya reke ndimuria atiriri airetu amurahe njohi umurenda makahikio nia na ndawa tondu mumaheire ndawa nao maranyua ndawa tari guthuka mutwe na hindi ukairetu niwe nigakuma ku nigakuma ku na muhotetu ngai aragateithia karoka karathoma college na guku karaikarania na tata karacoka karona wira ucio wa M-Pesa karauma gwa tata karakombora ka bedisita karakombora ka bedisita haria prison Ruiru riu kuma hau gutire kirabu ki Ruiru gatoi na ndesie kuria gwitagwo kiria nginya Thika na tuikanagia ku koragia siku hizi mnabambikia wapi? Sisi tuko garage. Thika tuko garage sisi. Na rĩu thĩno racokirio gĩũka mũnene nĩ harĩ andũ coro ũrĩho naguo ukaga ugetana riu ugeta tuiretu tatu niguo kamera we kuja na chukua Uber italipa niguo riu ugakora kamundu kau gaikaraga Ruiru kabedicita kandikitwo wira ucio wa kwendia wa haria ha mbeca no riu karathi na Uber musara wakore kangirihwo ri mundu niguo aramurihira ngari ya kuma kuri arauma nginya kinye kuri arathi gacoke kanyue
gaguo kahana maiti kainukio Aikaru tuothe kagakinyoro yogote kono taikereia Moka nyumba ciake tigateikereia. That's the reason we are marrying they are being married with the foreign soldiers. Yes. Yes, because men have really works. Yes. Extra. Ita work overtime. Come on, please. You can imagine. Ta imagine. Mama ndali mwana. Gatire kana. Yes. No kimurora ugo nirona mundu ne ikangitie matuko. No ti matuko ikangitie. Ne ko hothe ka hothe ke. I've seen better days. I've seen better days. Ne ko hothe ka kuria hothe kite. It's so sad. Ta imagine no Ngai agaguteithia na niguo wira wagite. Kata wira niguo wagite. Ukandikwo handu. No way. Dori ai it's so sad by the way. Ona ni merore mundu ni aririkane atiri kuna mahali alikuwa ametoka. Umete na kuria muhote, umete gorika na kune kwa umete. Kuno kinya na mareto na guko dubo ine agwita gwata na guko kiria na guko ndeia na kou theinie bio. Kuria thina wakagia no huaga miruri. Kune kwa wachomoka. Wachoka woka guko Nairobi wona Ngai aguteithia tu. Wona handu riri hagwo 15,000, 20,000, 30,000. Netiguo. Handu ha umenyo uri kwiyaka wanyitana tu na oruri. Bobogo cia nduiki. Nicio wanyitana nacio. Kindu ramenya ati maica-ini maku ndukahota kwigurira uranyua niki. Ndope wi yake. Wape wi yake. Na warume ndiramenya thina uria menaguo. Tondu kete mitugo ino irarutwo ni andu mena atumia micii. Cora wihora tianake. Ni athuri meho by the way na ucoka ukamona Sunday kanitha-ini. Boreri tu boreri cia andu. Cia kunyita ciana cia miaka 25 gucoka na thi. Koigua mundu akiuga nie ndingetiga kiondo nyumba ngoe nyamikwa. Boreri cia andu. Wathi gaikaria muiretu wende. Marora mwana ucio. Mugurira njohi ya 8,000. Kama ukamusakaira. Ugasakaira kairetu kau. Handu hoke muneteithie na mbia icio muteithie ndu angiteithika. Aige gatuka gake ru handu hakare arandikwo. Worio no uyu kaiga gaka ni kana ka muthe. Gatuthi piki. Kana ka muthe aka. Rweu. Maisha mama yana kujipanga. Niko kujipanga kuliko hau. Urejipanga. Mwana uyu kata arutia kuhura kiriwe na miaka 22. Agioka kuhura miaka 30. Miaka 30. Na riu ndwe no atoi. Riu no gucarenda. Akoya moko iguru agathie kanitha-ini. Uga gatwika recondition. Nditiguo. Riu agacoka kaigua ati ona ndiareka hiki kanitha-ini. Wacoka ona nginya agutumira message ukoria Lala soja down. Na twina andu aganu. Let me tell you. Twina andu oru by the way. Na ni kuri andu moka atu o makanitha-ini macio ni meguka, ona moiki-ini macio ni meguka. Na riu hoiki twiregete guthie. Wa muiretu o munini ti muiretu mukuru gwiciara na kindu ta 27 hau uguo. Na mwanake ora wakimuonete akone mundu mwega ni gukimuikira muhikia. Na thuri kagetikaranitie nako akinjira atiri gakinjira takia iria ciari indo ciakwa. Uri oraika. Roka wikira uira. Ona guta kimataira gwikinya. Utaki mataira gukinya ku. No to gutumwo ni mucukani. Wathie gwika atia? Uta imagine we no wende mundu waku. Ni twari uhoro wa mawaku wa wira. Ati umunyuithe anyuithe tio njohi ni arume na guku uguo. Ati akari uko wega Thursday. Ningiambie kurio Saturday. We no wende kufuta. We ona no wende. No. Uno tangi kietera mundu ungi uragika mwana wene uguo niki. Aiko ni mundu akwire wira ri. Tumwendie kunywa njohi na utaratibu. Ukimuria kwanyu ni ku ni na guku mohotete. Kogo we uko Nairobi. Andu akwanyu mambagia na waini. No kanywe mwe. Ukanywa kainuka. Ukerorera andu. Simple. Ona gwitura kuinaga. No ri wahe njohi wacoka wakuanga watwaranga kuri. Riu uguo ni atia kwari uhoro wa ma. It's so sad. Kada kurora kora ni athuri meho we. Imetagwo middle class. Andu meho we makoragwo na matire bia. No matia cia kunywa. Matia pesa cia kunywa. Meho. Metagwo middle class. Andu oru muno mareheire thina bururi u thina pio proper. Ita imagine uikarite na mundu mwana wene. Muikarite nake sina tabu. Ukamuregia ati how old are you? Akora guhura gukinyia 22 mwezi wa gatandatu. This June I'll be 22. Ndio inapoteza ile. Kwa mtigeze na miaka 25.
Nyina no warika riaku. Utigetha mwana tori ogu kona nyina. No wina mwari hau ukirite umuragire njohi. Ukamuragia kana akurite. Muigirira kanyama. Na nyina nake ti muhiku ti ndugethe nyina. Mama muteithia. Muteithie nyina. Akirogerera nyina wathie kwe mwana. Na muro imagine mwire tuto cio afutitwo wira tondu cio ni arafutirwo ri. Riu ningi ni ambiririe square one. Na niwe maita maingi nao mavutwo ni guteo mateagwo. Guteo mateagwo. Riu akwambiriria riu kuga nyumba ndirakire ndarona mbia cia kuriha nyumba ukamute. Na arume aria twino matirihaga nyumba. Aca. Maguraga njohi nigetha ukige. Yes. So that you can offer yourself as a sacrificial lamb without resistance. When you are tipsy. Ado ni ekwenda arorwo muno. Ado athuri ni mekwenda maturorere handu hau. Ado ndirecia nikio kiratuma Ngai akarakara ario iguru. Athuri ni mekwenda marore muno handu hau. Ado gakiroka wega kata tari wingi ukora na mundu ndwikenda ukora ndagwikira mathabu ndona na miaka 25 ri. Muthuri ingi gwita kando. Tibio. Ngurie kai kamwe kanite thera nyina hangari. Uko wathie gwetha ciana. Uko waguruka. Nenda mweka nita na kare uko waguruka. Yes. Ni ukurigo ni inaendelea. Ni hekwenda turorero handu hau muno. Na mundu kunjuritie atiriri, tondu tutige no horo ucio. Mundu ni siro azimari. Ni ekwaritie horo wa barabara yo tukwaragia horo wayo. Nauga barabara yo irathondekagwo ni MP. Ati arathondekire haria tu kautige no horo ucio. Yo tiga no horo ucio.